Mũingĩ wa Matuiku Laikipia ya ithũĩro ũiyũirwo nĩ marakara ma hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ arĩithi a mahiũ arĩa mahithũkĩire na kũrĩithia mĩgũnda ya ũtukũ wa gũkĩa Jumaine. Ũtukũ ũyũ iraire gwakwa na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩciguire no gũkĩra njũkĩrire tuoya mahiga twanjia gũcihũra nacio. Hĩndĩ ĩrĩa tuoire toci ũguo igũrũ kũrĩa megũikarĩre tondũ nĩ igua mekũrĩaga mokĩrire moya bunduki oyaga megũciragia nĩ ngwĩtigĩra. Niĩ no mahiga nyambie gũrogota ngĩcihũraga ciaumĩra rĩu ciathiĩ ũguo. Gĩko gĩkĩ gĩkĩkĩtio na thengia wa gũkorwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgathĩkĩtwo watho wa kafyu mũngũrũrio-inĩ ũrĩa thirikari ĩratwarithia wa kũhĩtana na ekinaĩ rũgongo rwa Rift Valley. Ũcio okorwo nĩ kafyu teno ĩgũkũ rĩ thaa ĩmwe ũroka kũhũrwo haha mĩtĩ tũkarigwo kafyu ĩno kaita ngĩthi mũtaro-inĩ tondũ waikĩingĩra nyũmba thinacara nao makaumĩra kono kuhotekeke nĩ turorerwo thirikari nĩ ũkĩra thina gũkũ matarĩ Kenya ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ Kenya. Nĩkĩ kĩratũma ithuĩ twĩkĩrwo kafyu twathiĩ gũkoma nao magoka kũrĩithia ũtukũ? Nĩkĩ turenda kũmenya ithuĩ kaita tũtarĩ Kenya? Nĩ mũtugo marauga ũkoretwo kuo na atĩ arĩithi aya nĩ arĩa mehithanagia mũgũnda-inĩ wa Laikipia Nature Conservancy na atĩ ona matwara mateta mao maabitha a ũgitĩri matirĩ na ũndũ mekĩte kũmateithũra. Andũ aya mararĩithia jirani zetu rĩ maigĩtwo nĩ mũthũngũ wĩtagwo Kukigarumani rĩ ng'ombe ici ciao ciĩkwo ta jirani itũ country haha ng'ombe ciathiĩ kũrĩa kwene ciathiĩ kũrĩa kwa nyamũ inyitagwo thirikari ĩkendia ya compensate andũ. Koguo thirikari na ngoria mũheshimiwa witũ wa cira na MCA witũ mahĩtũkie sheria ĩyo ng'ombe cianyitwo cia illegal grazers ikanyitwo thirikari ĩkendia ĩka compensate andũ. Nginya atĩ gũtirarĩ na irio nginya mĩciĩ ona ndĩrĩ na irio. Andũ aya matũthĩnĩtie magatũthĩnia biũ mokaga nginya kũiya irio nyũmba mĩthenya. Rĩu tũkoria atĩrĩ kaĩ thirikari kaĩ tũngĩka atĩa nĩgetha tũteithĩke ithuĩ. MCA wa wodi ya Gĩthĩga Gĩtahi Macharia nĩ amateithĩrĩirie kwanĩrĩra kĩgirĩko kĩao kũrĩa orĩtie maabitha a ũgitĩri kũhũthĩra watho na ũigananu na kũmagitĩra hamwe na indo ciao. Thaa ici tũraria na bũrũri ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ mũgũnda kwa ihinda rĩrĩ irio citũ ciothe nĩ marĩkithĩtie igathira na tũrenda kũria security team ĩrĩa ĩkuo tigagai kwarĩria kũraihu kana mũkarĩria na kũu Nairobi na gũkũ ithuĩ andũ ground no gũkua tũrakua ikũrũkai nginya gũkũ mwĩke operation ĩyo nĩgetha wananchi mahote kũgĩa thayũ mahote gũthiĩ na mbere na maica mao. Ona kũrĩ ũguo maabitha a ũgitĩri marahoya mũingĩ ũyũ wa Matuiku kũiga thayũ rĩrĩ thirikari ĩratwarithia mũngũrũrio wa kũrutũrũra ekinaĩ aya. Everything is perfect. Ni kweli. Na tumejua ile gaps ambazo zimepatikana kwa hii program ya nini ya mishipi. Na sisi wenyewe tukasema tutaketi tukiongozwa na wakubwa wetu na Alan mwenyewe amekuja hapa na amesikia kwa masikio yake kwamba hizo maneno ya program ambayo umeweka ni kitu gani wataweza kurekebisha na kitu gani wanaweza weka ili suluhu ikue. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.